Itura ria Kahiga, Kagwe na Gacarage nĩ matura matatu manyitanĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, kũrĩa rĩu itu rĩa kĩeha gĩtangĩtarĩrĩka rĩhumbĩte mĩciĩ ĩtatũ ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũrwo nĩ endwa ao 16 kumana na mũtino wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire mwena wa Kariandusi Girigiri mũthenya wa ira. Tũgĩkinya gũkũ tũkorire andũ a bamĩrĩ ici ithatũ na andũ a itũra makirĩte no ngoro-inĩ ciao na mothiũ no ruo rwa kũrwo nĩ andũ ao. Twa confirm turona hena ciana tũrarigirwo nĩcio na mũtumia ũmwe tũrarigwo nĩwe. Rĩu tũrambĩrĩria kũhũra thimũ kwĩ ya mama na arĩa tũngĩkorwo tũgĩciria maraimĩte baribari. No nĩndĩrathire ndĩrona my sister, Mariana, baba na mami, my cousin, erĩ, na mama, na mũirĩtu wa mama, na kana ka mũirĩtu wa mama. Twambĩrĩirie na mũciĩ ũyũ wa Elijah Mburu, kũrĩa gũkuĩte andũ 7, arĩa nĩ mũthuri na mũtumia, airĩtu ao 4 na gacũcũ, ariũ ao erĩ magĩtarĩria ndeto ĩno na kĩmako kĩnene. Ararĩ hamwe na ciana ciake arĩa arĩo mũndũ gwĩtwo Joyce Wambui, na Joyce Wambui nĩ akorwo atigĩte ciana ciake 2. Hena ũngĩ gwĩtwo Naomi Wangui, na Naomi Wangui nake nĩ akorwo atigĩte ciana ciake 2. Ũcio ũngĩ gwĩtwo Catherine Jabi nĩ akorwo atigĩte ciana ciake 6. Na wa mũico nĩ Pauline Muthoni ũrĩa wakorwo atigĩte ciana ciake 2 kumanagia na mũtino wa barabara mũthenya wa ira. Kĩgirĩko gĩtingĩhithĩkire maitho-inĩ, mothiũ ona tũnua-inĩ twao, mwaria thutha wa mwaria magĩtarĩria kĩgirĩko kĩao na ruo rũrĩa marĩ naruo ngoro-inĩ ciao. Ndĩrĩ nĩ mararengangĩtwo ũthiũ hakuhĩ othe. Arĩa matararengangĩtwo ũthiũ nĩ marahũrĩtwo kiundutho ta arĩa mararĩ ha ndereba. Ĩkĩhũthia mĩtwe nĩ ĩrarĩ miumbu. Ũguo noguo ingĩhota gũtarĩria. Mũciĩ wa kerĩ tũgakinya kwa Bethi Wambui, ũrĩa ũtigĩtwo nĩ mũthuri wake, mũirĩtu wake na gacũcũ gake, agĩtũtarĩria ũrĩa arahũrĩirwo thimũ na kwĩrwo andũ ake othe nĩ makua mũtino-inĩ wa barabara. Kaambia Mungu, sasa mimi Mungu ninakukosea nini? Kwa sababu msichana wangu amekufa, baba yake amekufa, kazini zake zote zimekufa, mpaka Gacarage mpaka huko Kahiga. Sasa kaambia Mungu atupee roho mzuri. Nĩ ruo rũgũmĩire mĩciĩ ĩno na kũrehe ũritũ mũnene harĩ ihinda iritũ rĩrĩa rĩrĩ mbere yao, amu ũyũ nĩ ũndũ ũmakorete mateharĩrĩirie kana kwĩrĩgĩrĩra. Ũndũ mũhũthũ gũkorwo atĩ ũtigĩtwo nĩ aciari aku kana gũkorwo ũtigĩtwo nĩ arĩ a maitũ anyu, ũgakorwo na ngoro yaku ĩrũgũmĩte no nĩ ĩkoragwo ĩinamĩte. No tũkũhoya Ngai ithuĩ ta bamĩrĩ ya Elijah Mburu ũrĩa arĩ we gĩtongoria gitũ na gatuonia njĩra ya atĩ tũkoragwo tũkĩgĩa na nyamũ ĩyo gwĩtwo ti mũbango warĩ mũru wa gũkoragwo twĩna get together. Tuge kwa ihinda rĩrĩ megũkorwo magĩcakaya twĩ hamwe nao, koguo ũgitĩri nĩ tũkũmahe na tũgũkorwo gũkũ ona tũngĩaga gũkorwo kwa ithuothe, maybe one day o mũthenya nĩ kũrĩkoragwo na mũndũ ũmwe thĩinĩ wa thirikari-inĩ nĩgetha tũka make sure maũndũ mothe nĩ mega. Ihoya rĩa bamĩrĩ ici no rĩmwe kũrĩ thirikari nene, thirikari ya kaunti ya Murang'a, o hamwe na andũ a wendi mwega kũmakuatha na kũmateithĩrĩria kũhũthia mũrigo ũyũ ũrĩa ũrĩ ciande-inĩ ciao, ngoro ona meciria, nĩguo gũthamia mĩĩrĩ ĩno kuma Naikuru nginya mocarĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nao, nĩguo mambĩrĩrie kũharĩrĩria mathiko marĩa onamo nĩ mũrigo mũnene kũrĩ o. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa mĩĩrĩ ĩrĩa ĩkũrĩa nĩ ũndũ wa kũmĩka postmortem, nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũmĩrehe gũkũ nĩgetha ĩkuhĩrĩrie gĩikaro, nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũharĩrĩria mathiko,
nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũnyitĩrĩra famĩlĩ ĩno nĩ ũndũ ona wa kũmahe counseling nĩgetha andũ aya mena igũthana nĩ marenda kũnyitĩrĩrwo na njokie ngatho tondũ kũrĩ ona atungatĩri orire gũkũ rũcinĩ na no tũkũhoya aingĩ makĩria metĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũka. Na kuona nyũmba ĩno ya Elijah Mburu nĩ ĩrĩkĩtie kũgũthwo nĩ igũtha rĩnene na rĩna kĩeha kĩnene, matigĩtwo nĩ andũ 16 a nyũmba ĩno nĩ mahoete andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na arĩ mahote gwĩkithia postmortem ya mĩĩrĩ ĩno o ũndũ ũmwe na kũmahurũkia. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.